Arimi ya itura ria Karura ka Munyaka kaunti-ini ya Kiambu ni mabitie gutara hathara ni undu wa mahiu mao gukorwo magikua kumana na murimu urekwo ni murimu wa foot and mouth na kuria ng'ombe ithano na nguruwe makiria ma 8 cirikitie gukua. Tufari ni gukuite ng'ombe ithano na nguruwe ta kenda uguo. Mugiti ati guthecithia ng'ombe imwe cindano ya kugiririria murimu uyu ni ciringi 1,500 mbeca iria to murimi wothe angihota gwikinyiria na uguo rigakorwo riri igutha inene hario. Thirikari no twende tu iturorere tondu nwana riu yarwara imwe cirarwara ciothe ongo wina ng'ombe 50 ciothe ni cinyitirwo ndagitari uria weta agoka agakuthecera o ng'ombe na agakurihia kiwango kwi ingi aracokera. Uko thirikari no itwende iturore tondu tungikone ndagitari wa mathiete na mbere na kuga ati hindi iria ng'ombe ya thecwo cindano iyo iria riayo ritinginywo na kana kwendio na uguo marahuthika kurita nogaita iria kioro to mutienyua ona ngui icio cienyewe ndungihe ona tucau turia turanywa iria ndungituhe tondu iria riu rina ndawa. Ni undu utumite arimi aya kuria thirikari kugiria mahiu maria maraingira guku bururi-ini kuma mabururi ma nanja oro undu umwe na maria marauma guku bururi-ini niguo kugiririria gutherema kwa murimu uyu. Kari uria wikaga ni gukaba ng'ombe iyo itie kwatakwo ni murimu ingi kuhe dawa cia ruo na guthambia rurimi na uki niguo at least ng'ombe ihote kuria. Ningi maugite ati kiria kiratuma murimu uyu gutherema na njira nene ni gukorwo mahiu mao matiaheirwo njanjo ya murimu uyu mwaka muthiru. Tariu ni maikarite ihinda inene matari moka tondu ingiririkana ria muico no riria marokite gutheca ndigiri ni maratheca ndigiri riu nirio ndimerika ria muico. Ningi maugite ati ndariri iria marona mahiu mao nacio ni ng'ombe kuremwo ni kuria guitarota ona ng'ombe kugia na rugari muingi. Ndagitari wa mahiu Wainaina wa Kamau agataririo gwati uria ukoragwo ho hindi iria murimi agakuhe mahiu make njanjo ya murimu ta uyu hindi iria yagiriire. Murimu turehagirwo ni ng'ombe icia cia matha iria cikiraga gukuguo uguo thikari ingehota gusubsidize thogora wa gu vaccinate na he educate farmers ohoro wa vaccinating ng'ombe on time hihi no hote gukia murimu. Na uguo thirikari nene na cia kaunti cikorio kuingirira na gutigagirira ati njanjo ya mirimu ta ino ni ironekana na thogora wa thi kuri murimi. Ona thengia wa arimi a iria guku bururi-ini gukorwo magiteta ni undu wa thogora wa iria gukorwo thiete the na njira nene, arimi a itura riri ni matetete ni undu wa ng'ombe cia gukorwo igikua ni murimu urekwirwo ni wa foot and mouth na uguo kuria thirikari nene na thirikari ya kaunti kumateithiriria na njanjo ya kurigita murimu uyu na thogora wa thi. Handu-ini Kameme TV Munyaka kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.